Arĩ ta njĩra imwe ya kũhĩtana na haro cia kĩmĩciĩ na iria marigĩrĩrio iracũngĩrĩria njũragano, ikundi itarĩ cia githirikari kaunti-ini ya Machakos nĩ iruguritie Kambi-ini ya kuhurana na haro ici. Kambi-ini ĩno iria iretwo Usinyamaze, mworoto munene arĩ kuhukia haro cia kĩmĩciĩ kaunti-ini ĩno na njĩra ya kũheana motaro ma kĩmĩciĩ. Gender-based violence can encompass all sorts of violence affecting any type of gender, from physical, emotional, psychological and sexual. It can affect all its victims in a variety of ways, from loss of self-esteem to loss of confidence, and even affecting children with their educational prospects. Kuringana na mũrũgamĩrĩri wa gikundi kia Voluntary Service Overseas Majina Mwasenzi, augĩte nĩmehotorete gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũgũthutũkanio na mũno makiria thĩinĩ wa mĩciĩ. And this is because gender-based violence nowadays affects women, men and children as well, including the elderly people. So some of the negative things that around GBV is, one is we know it affects the self-esteem and confidence of a person. It also leads to depression, which sometimes can lead to suicidal thoughts. Mwena-inĩ wake Margaret Matheka wa gikundi kia World Vision nĩũrĩtie mũingĩ kũhũraga riboti ceceni-inĩ cia borithi makiria rĩrĩa marekuwa family na ĩna ngucanio nĩguo makagĩaga na motaro ĩtenĩhĩrĩria. It has been an everyday thing that children are being abused. We are hearing cases of child abuse every now and then, which is a big problem for us because without children being safe in their own homesteads, it means that the society itself is not even safe for the child. Ona kuhana uguo, muingi ni ũrĩtio gwĩthema na maũndũ mangĩcũngĩrĩria njukaniriro cia kĩmĩciĩ na kũgeria kũgĩaga na mĩario ya ũrũmwe, kuona njũragano ici cia kĩmĩciĩ nĩcio icũngĩrĩirie wongerereku wa ciana iria ciũrũraga barabara-inĩ na ciana cia ndigwa.